Kada mucokerere rĩngĩ nĩguo tuge 5-1 game shot 5-1 darts new friends 5-1 game shot darts. Thank you. Tukoragwo na mĩcara ĩtatũ mĩguĩ ĩno, na mĩguĩ ĩno ĩkoragwo na maana yake. O mũcara maanisha ũkoragwo ugaga peace, love and unity. Nikio mĩthako-inĩ ndũngĩkora handũ andũ othe mararũa kana mena ngucanio. Peace, love, na nikio twĩ haha ithuĩ. Reke just demonstrate. Bullseye. Bullseye. 150 points. Thank you muno. Hĩndĩ ĩngĩ tũtirĩthakagĩra kanitha-inĩ. Nĩ muona nĩ twaheo dartboard na mĩguĩ ĩho. Koguo nĩ tũgũcokeria Ngai witũ ngatho mũno. Ndĩmwĩre ti ngatho tũracokia, no thengio mũno Bwana Kahuha. Mĩguĩ nĩ ũke nĩgetha tũhoe na indo ici hamwe. Ĩha mĩguĩ ĩyo nĩgetha indo ici ihoerwo na irathimwo. Mĩguĩ nĩyo twetereire, na andũ arĩa maraigua ũrĩa ndĩrenda nĩ nyongereirwo another dartboard na ndaheo ngiri ya kũgũra mĩguĩ. Koguo twĩna igĩrĩ, andũ arĩa mũkĩendete mathako a gathiga. Ũguo David Munywa oiga, you might hear Titus representing Kenya somewhere. Nĩ kũnyonia ũrĩa mũndũ athecaga mburu, tondũ ndakĩona nĩ eka ũguo. Mĩguĩ nĩ yoka. No mũhaka ũkorwo na maitho mega. Niĩ achidikoni niĩ maitho makwa makorwo me namba. September twĩna mathako maya ma athuri a kama. Mĩguĩ haha na September nĩ tũgũkorwo na mathako maya na gĩkombe kĩa achidikona rĩa Kabete. I am sure kĩroka gathiga. Thank you. Ingĩkĩambĩrĩria rĩu njoke nduĩke nĩ ngahotwo. Thank you. Tũkũria Your Excellency na gĩtĩo to launch nĩgetha tũmĩhoere nĩgetha twauma haha wĩra ũcio na mũthako ũcio wanjĩrĩrie. The other dashboard itu. Isigĩrĩrĩ nĩcio citũ. Mĩoyo wega. Isigĩrĩrĩ nĩcio citũ. Ĩwe ĩngĩ nĩ ya David. No isigĩrĩrĩ nĩcio citũ. Koguo twathondeka tũrĩ athuri a kanitha. We will start the game immediately. Tũrĩhunjagia na mathako. Tũkũria gavana agweta kiugo kĩmwe tu nĩgetha me launch nĩgetha nani njoke hoe. Okay, God is good. Na Ngai nĩ mwega. Okay. Tũngĩambĩrĩria kũlaunch na akidikoni wa Mũratha nake angĩamba gũikia ndati cigana ũna kana tiguo na Titus. Okay, thank you. Tũcokerie Bwana Munywa. Ngatho mũno makĩria on behalf ya community itũ ya gũkũ Gathiga nĩ ũndũ wa gũtũrehera kĩheo gĩkĩ kĩa dartboard na mũno makĩria gũtũrehera inspiration na anake itu nĩ tũĩ nĩ mekũruta wĩra ũcio na mũtungatĩri Titus. So this morning we declare officially nĩ twa launch
muthako wa ndati thiini wa archidicona rino itu na yambiriirie guku kanitha witu wa St Stephen Gathega na koguo gikombe giuke haha hindi ya macindano mawaiga mutungatiri witu Area Dean na nitugakorwo tukihoka ati we ni ugakorwo wi umwe wa aria magathaka wa matangi ni ukaheana prize hindi iyo na ngaheana prize negaheana ngirigana rimwe cia mundu uria ukahota. So God bless all of you. Thank you muno. We are officially launched. Thank you. Kaito hoe tukwenda gũcokeria ngatho mwathani mwega nĩ ũndũ wa iheo ngũrani ya mwathani ũheanaga. Nĩ ũhete mwanake ũcio witũ Mũnyua kĩheo gĩa gũthaka ndati na agatuĩka mũhotani, na rĩu ũtano ũcio nĩ watuĩka extended thĩinĩ wa archidicona rĩno na parish rĩna rĩno. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa Area Dean Titans na athaki arĩa marĩthakaga anake aitũ, ũmarathime mwathani na arĩa morĩte macokie njĩra no meke wega. Kĩrathimio na gavana nĩ ũndũ wa ũguo oiga, na ũrathime arĩa othe marĩũkaga thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa kanitha ũyũ nĩgetha mathake mũthako ũyũ. Nĩ twarathima dartboards ici na mĩguĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Governor. Tukuria rĩu gavana ũtanaikara thĩ hau hamwe na arata aku mũke tũgeithie Area Dean nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Dale kuraya lege awanyo yanyonire ukayo wakwa rĩrĩa ndakaya waigwĩkaga tarĩ inegene Erohimu nĩguo wĩtaga mundu tari kindu ukamutua mutari wa nyingi nowe wiki wajiguire ririkanaga thirĩ wandĩire ũcio nĩguo ngĩanjũragire gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia nowe wiki wandĩhĩire Erohimu nĩguo wĩtaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũtua mũtari wa nyingĩ nowe wiki wajiguire ũtukũ wakinyaga ngakena tondũ thũ ciakwa irĩ toro ndehingagĩra kanitha ngarĩra nowe wiki wajiguire Erohimu nĩguo wĩtaga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ũkamũ. Area Dean na nĩ tũkwendete mũno mwĩna mam mũtungatĩri Mesa Mwai na Rĩrinda itwe tũmwendete mũno na mũhunjia na gavana witũ na arĩa othe mumĩte nja wa Nyathũna. Bwana asifiwe. Wa mbere nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa wodi ĩno itũ ya Nyathũna
nĩ nguona tumĩte kũndũ gũtiganĩte na nĩ twendete ageni gũkũ gwitũ, koguo mũigue mwe karibu sana gũkũ gwitũ Gathiga ĩrĩa Inyathũna ward. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũcokeria andũ a Gathiga ngatho, thengio nĩ ũguo tũkoretwo na ũiguithanio na kũnyitanĩra kũnene mĩaka 10 ngaiga Bwana asifiwe na ngamũcokeria ngatho. Area D nĩ tũkuonete ihinda rĩu nyinyi na ngwĩciria nĩ kĩandũ mena wendo mũno rĩrĩa tũcemanĩtie maharambĩ-inĩ kũrĩa matũũra-inĩ, ona kũmwe ndamakire ngũkũrete MC ngĩmaka mũno. Area D mũtumia ũrarĩ mũrwaru haha agĩta andũ na agĩtuĩka MC, nĩ mũkũririkana andũ akwa aya. Koguo thengi mũno Area D nĩ tũgĩkenete mũno tondũ wa mathaa, tũtikwenda kuoya mathaa maingĩ manyu, no nĩ ngwenda kwĩra andũ a Gathiga rĩrĩa ndokire haha kũmũhoya kura mĩaka 10 mĩthiru, kwĩ maũndũ marĩa twarĩrĩirie nĩ tũgwĩka. Nĩ twaigĩte gũkũ gũtirĩ thibitarĩ na tũkĩmĩambia. Unfortunately rĩrĩa ndokire kũhingũra thibitarĩ o gavana anjĩrire ĩno ndĩhano andũ a Gathiga, akĩnjĩra wakĩte ĩyo tũtikũhingũra, tũgwake ĩngĩ ya kĩrĩu. Nĩ mũmĩonete nĩ mũĩ gavana by mweri wa 8 nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩhingũra. Rĩu nĩ itanda ciragũrwo, x-ray, indo cia thieta nĩguo ciekĩrwo kũu thibitarĩ ihingũrwo. Ũcio ti ũndũ mwega andũ a Gathiga, kamũtakĩre rũhĩ nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ twaigire na gavana nĩ ehetĩte ũguo mawĩra mothe tiga ma mandagĩtarĩ na maya angĩ mothe mekũheo andũ a Gathiga. Ũcio ti ũhoro mwega, ciana citũ cione wĩra gũkũ Gathiga. Ndĩmũcokerie ngatho, nĩ mũĩ nĩ twarĩ na thĩna wa bara ĩno yuma kũrĩa gwitũ Gĩbiko ĩgoka kinya gũkũ. Rĩrĩa ndokire ngĩmũhoya signature to gavana hĩndĩ arĩ senator arĩ kamĩtĩ-inĩ ya barabara, akĩnjĩra nĩguo bara ĩyo itũ ĩthondekwo no nginya andũ a Gathiga mekĩre signature mamĩtie. Rĩrĩa tuokire gũkũ kanitha-inĩ tũgĩũka matũũra-inĩ nĩ mwatũheire signature through gũteithio nĩ gavana hĩndĩ ĩyo senator nĩ twagĩire bara. Ithe mũtikĩmĩonete ona gũtuĩka ndĩrĩkĩire biũ, nĩ njũĩ nĩ mwendaga twĩkĩre bus park, nĩ mwendaga twĩkĩre drainage ciothe, ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩka. Ngĩũka gũkũ kũmũhoya kura gũtiarĩ gatawa ona kamwe ga street light. Rĩu nĩ twĩkĩrĩte almost 80%, tũtigĩtio njĩra ĩno yakwa njĩra hanini tũrĩkĩrĩria hau gũcoka gũthi kũrĩa kwa mwarimũ Christopher na harĩ hawa Mũkami na gabara karĩa ga gũtũ na gabara karĩa kangĩ ga kwa mbere thutha na karĩa kangĩ ga Pastor Kagũnda, tũkorwo ũhoro wa street light nĩ twarĩkia. Kamũtionete matawa gũkũ andũ a Gathiga, nĩ mũmonete? Nĩ twaigĩte, twarĩ na thĩna wa ICD nĩ tũcirĩkĩtie, ya Gathiga nĩ tũrĩkĩtie, ya Mahia-inĩ nĩ tũrĩkĩtie, na maũndũ mau mothe tũteithĩtio nĩ gavana ũrĩkũ? Nĩ mwekire wega gũcithuraga itũ ka mũciĩ. Nĩ twaririe na gavana tondũ gũkũ Gathiga tũtirĩ na polytechnic. Andũ arĩa matũũraga na polytechnic ĩrĩa yoetwo nĩ Catholic rĩu tũtikũmerũhĩria, tũkũmĩtua polytechnic. Ũhoro ũcio nĩ mwega nĩguo tũkorwo na gũkũ Gathiga. Na ũrĩa ndigĩtie wa Gathiga nĩ maũndũ matatũ. Nĩguo ndarĩkia ũcio tondũ mũndũ ndagĩtũũraga hamwe nĩ athiaga standard 2, although gavana nĩ atũĩrĩte tũtigeke siasa, ndigĩtie bara ithatũ. Gwĩ bara ĩno yumaga Gĩbiko ĩgoka kumĩra haha Gathiga, gavana twaigĩte tũgwĩkĩra kabro no aikara thĩ araiga tũmĩcenjie tũmĩkĩre rami. Ithuĩ ũcio ũhoro ti mwega mũno, nĩ egũka haha ige. Nĩ tũracokire tũraiga gabara gaka njĩra gaka kaimĩte ya St Stephen gathi kumĩra Gathiga secondary, ona ko tũgekĩre programu-inĩ ĩrĩkũ, na karĩa kangĩ ga Samnel. Mbeca cia World Bank nĩ cirokire, icio tũbangĩte. Rĩu tũngĩrĩkia tũbara tũu tũrĩkie gwĩkĩra maũndũ maya mangĩ nĩ mũkani promote. Nĩ mũkani promote. Ndũĩ nĩ inyuĩ andũ a Gathiga mũkaiga katiguoi, tondũ nĩ wega mũngĩkona mũmbunge mwaragia nake, mũmbunge muonaga gũkũ gavana Gathiga ndehete transformer 5. Ũcio ti wĩra wa county, transformer ĩmwe 5 nĩ mũcionete? Nĩ muonete transformer ha Wendi? Nĩ muonete transformer ha Berere? Njerũ Nyui mwĩna thĩna wa transformer. Gũkũ gavana through the last mile connection nĩ ndekeire andũ 670 thitima njerũ. Nĩ mũcionete thitima gũkũ? Mwaka ũcio gĩthurano kĩu kĩngĩ last mile nĩ ĩrũgamĩte. Gũkũ gavana nĩ tũgĩkĩte maũndũ maingĩ, na kĩo ndĩraigire ndĩna gĩtĩo na inyuĩ na nĩ twateithania na inyuĩ mĩaka 10 nĩ ngũthiĩ hau hangĩ. Koguo tondũ ndikwenda kũninĩra gavana maũndũ marĩa maingĩ mũno twĩkĩte, nĩ ngwenda kũrecognize andũ aigana ona nĩguo njũke introduce members, nĩguo twa introduce wĩra nake ha chief Gitau nĩ tũkũmuonete tũrutaga wĩra nake mũno gũkũ Gathiga. Eja nĩ njũĩ nĩ ũrarora
Nikurikuna kana iswa Martin wanyoko wiko taruga moguo. Igukwe kameme geithia andu uguo. Ucio ni omwe urenda gitiga MCA. Haya. Nitutwaranite wega twarikia mawira mau nituguthii na mbere na inyui so asanteni sana ucio ni uguthii na mbere nikwenda gwita members niguo tukimuintroduce niguo tucoke twite DS atunyitire gavana ogeni tondu mathaa maitu ni mathiete kwa members niguo tukimuridi maruta wira na gavana. Please executive rugamai please nitwine inyu muteithagiria gavana kuhoteka guku twina office toria iria dini urajite ngugucirie members aingi no ndi gutiire ni njikire uguo ni metekeri ya Kameno ward ria nene thiini wa Kenya etagwo Mburu. Karibu sana. Twina neighbor witu etagwo thengio muno weikara hau thutha uimite woni wa guku gwitu.